Jehova Ngai ithe witũ, we nĩwe wombire thĩ na ũkĩũmba igũrũ, iria ciothe cionagwo na maitho na iria itonagwo. We Jehova Ngai nĩwe waciũmbire. Mũciĩ tũrũgamĩte na magũrũ maitũ rĩu, we nĩ mũthuri wetagwo Mwangi, na we Jehova Ngai nĩ wamũkuire. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nake hana wa mbei wa Mwangi onake nĩ ũthiĩte nake. Mwathani cũrũria wone bamĩrĩ ĩno rĩu ĩgĩtigĩtwo ĩrĩ na ũtheru, onake mũthuri wa matigĩrwo onake arabatara kũrorwo nĩwe. Twarũgama ithuĩ ta athĩnjĩri o ũndũ ũmwe na ciana ciaku ciothe, bamĩrĩ, baba na arata othe, nĩgetha tũkũhe nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno. Ũmĩtambũrũkĩrie moko maku, Ngai ithe witũ ũkenekane wonekane gũkũ, tondũ we nĩ mũrori wa ciana cia ndigwa ona arĩa marĩ a Ngoriai. Twakũhoya Mwathani Ngai wa igũrũ, nĩgetha ũtirĩre andũ aya gĩthithi gĩaku, ũmatambũrũkĩrie moko maku, wendo waku wothe Ngai arĩa mena muoyo ũngĩrogĩa hamwe na bamĩrĩ ĩno. Nĩmana kĩronda kĩnene kĩa ngoro mũndũ o mũndũ, na we Jehova nĩwe mũhonia wa ironda. Twakũhoya Ngai witũ mahonia na ihenya, nĩgetha no mĩtũrĩ ĩhote gũthiĩ na mbere. Ũkanĩgetha ũkorwo Ngai kuma harĩ tũrĩ, tondũ twauma gũkũ Jehova ithuĩ nĩtũkũmatiga, no maandĩko marauga atĩrĩ nĩũkaga kũmarora na twakũmarora na njĩra cia mĩthemba yothe. Ũmenye nĩ kũrĩ na ciana ciatigwo gũkũ, twahoya Ngai ithe witũ ũikanie hamwe nao. Mwathani Ngai tuĩka Ngai wao mũno, ũtuĩke mũthuri wa kũmacokanĩrĩria, tuĩka mũrata wao wa hakuhĩ, kĩrĩa gĩothe Ngai ithe witũ mangĩenda. Reke wona moka mbere yaku Mwathani ũkamaheaga, na wona ithe witũ ona marwara, Ngai ithe witũ ũtuĩke wa kũmahonia. Ũmahingũre njĩra na ndirica ciothe ũhingũre, nĩgetha ũmanenge irathimo ciaku, nĩgetha ngoro ici ciao igĩe na thayũ. Mwathani Ngai na mahote kũgĩa na hinya, nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere. Gwĩ ciana ciarĩtwo nĩ ciana ici Mwathani, twaitua ciana cia kĩrathimo. Thĩinĩ wa bamĩrĩ twetie ũtonga wa igũrũ, na twetie ũtonga wa gũkũ thĩ. Wa gũkũ thĩ twendaga mbia, we Jehova Ngai ithe witũ mahe, tondũ maũndũ mothe Baba marĩkagĩrĩra na ũndũ wa mbia. Mũndũ ona mũtuka wake Ngai ithe witũ nĩ eiguaga. Twetia bamĩrĩ ĩno mĩtuka ya ciana, twetia manyũmba ma mahiga, ona twetia mĩgũnda ya kũhanda irio. Ũtũme mamenye mĩrango ya bengi, nĩgetha matikae kuga matigirwo magĩthinĩkanio magĩtuĩka ciana cia thĩna. Twahoya Ngai ithe witũ marathime, wona reka ũguo Baba witũ, na ĩkagĩa na thogomo mũthamaki, we nĩwe twahoya nĩgetha ũmacokanagĩrĩrie gĩtĩ kĩrĩa kĩraikaragĩrwo nĩ Hana. Twahoya nĩgetha ũkorwo ikarĩre kĩu, nĩgetha Ngai ũrĩa ũtekũiguana na ũrĩa ũngĩ, we Jehova Ngai wona waikara hau, mũico ũtuĩka wa kwenyi na mweri oro ũmwe. Nĩgwatanĩra wa kanitha na kanitha, arĩa matoĩ nyũmba yaku matware kuo, na arĩa moĩ reke mamere kũu. Kũu nĩkuo matigwo nĩ maitũ wao, nĩkuo matigwo nĩ mwendwa wao. Twakũhoya Ngai nĩgetha gwĩtĩkĩra matuĩke mĩhothi, Ngai ithe witũ ya gĩcunjĩ, ona Ngai gwata ya mĩhothi, ona rĩu ningĩ matuĩke a mũro wa mbere. Aya Ngai tũmarĩithĩtie, twĩra mũthamaki ũmarorete, twĩra Ngai ithe witũ matiragĩrĩra gĩthithi gĩaku, twĩra Ngai ũmohanĩtie Baba. Wona eka maũndũ macio mothe ithe witũ, rĩu ngumo na ũgũcingĩrwo gũcokerera, matuĩke arata a manĩimba, tũrĩa marutaga wĩra ũrathima mawĩra mao Baba. Ngai ithe witũ eka nginya ngoro ciao cingĩrotuĩka ngoro ndathime. Tũkũmatiga me moko-inĩ maku, tũramenya we Jehova ndũhoragia thimũ, we ndwambatagĩria mũndũ gĩcicio, we ndũkuga atĩ Ngai ndũmũĩ, rĩu wa mũthamaki wona makũhoya. Twakũhoya Ngai ithe witũ hoekage, na Mwathani wona magũthaitha, we Jehova nawe thaithĩkage, na ũmaceragĩre mahinda na mathaa, nĩgetha matikae kũigua ihooru, tondũ ona twariĩ tũkũmatiga maraiki, no twamatiga moko-inĩ maku, ũtũrĩ ũmateithagia kuma ũmũthĩ o nginya tene na tene. Gĩkĩ gĩthũria Jehova Ngai ithe witũ, rĩa roho na rĩa Jesũ Kristo arĩ o mũkũrũ witũ. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twĩgũka o harĩ we mbere-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki. Ithe witũ mũthamaki wa thamaki, tũkwĩhokera bamĩrĩ ĩno. Nĩ wega tondũ mũthamaki wa thamaki ũrĩa wĩkaga andũ aku wega, na ruo rwa gũtigwo nĩ mũciari we Ngai ithe witũ nĩ ũrũĩ, ona nokĩo mũrata waku ithe witũ aratũmire mũthamaki wĩte maithori.
Ngai witũ nĩ ndagũthaitha we mũhoreraria mũthamaki wa andũ othe, ĩtĩkĩra mũthamaki kũhoreria andũ aya. Ngai ithe witũ mũthamaki ũmahe thayũ, tondũ Jesũ witũ wĩ mũthamaki wa thayũ. Maikaragie no mamenyagĩrĩre. Ithe witũ nĩ ngũhoya Ngai ithe witũ mũthamaki wa thamaki, magũcũthagĩrĩrie nawe mũthamaki ũmaceragĩre o kaingĩ. Namo maroho mothe moru marĩa mangĩũka Ngai ithe witũ mehananĩtie na mũciari, mataumĩte kũrĩ we nĩ twamakania na twamakararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ waugire kĩrĩa tũkoha nĩ kĩohe, na kĩrĩa kĩothe tuohorete nĩ kĩohore. Nĩ ũndũ ũcio andũ aya twamarigicĩria na thakame yaku, nĩgetha maikaragĩrio ngio nĩwe, na ithe witũ marathimage na irathimo ciaku. Ithe witũ gĩkuũ gĩtikũmathamakĩra hĩndĩ ĩngĩ. Ithe witũ mũthamaki wa thamaki nĩ ũkũmaikaria, na ithe witũ mamenyagĩre no mekage wega. Reke ithe witũ mathegeie no meke maũndũ mega, matongie tondũ maũndũ maya mothe nĩ maku. Reke ithe witũ monage guoko gwaku, Ngai ithe witũ kwĩ igũrũ rĩao gũgĩka maũndũ manene, nao matũũre magocaga rĩĩtwa rĩaku. Rĩu ithe witũ tũgĩcoka gũthiĩ kũhurũkia maitũ mũthamaki ithe witũ harĩa hamwagĩrĩire, twahoya Ngai ithe witũ ũnyitĩrĩre andũ aya, na makĩria ya mothe ũmahe hinya, nĩgetha ithe witũ mahote kũũmĩrĩria, na ithe witũ mathondeke ngoro ciao ona magĩe ndũgũ nawe, nĩgetha ithe witũ rĩrĩa onawe ũgacoka ũkamahe muoyo wa tene na tene. Marathime tondũ kĩu kĩrĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa gĩkĩrĩte maũndũ maya mangĩ mothe. Indo ciothe nĩ igathira, ĩndĩ kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra tene na tene. Kĩrathime andũ aya no meke maũndũ mega, na ithe witũ no ithuĩ tũtũũre tũkũgocaga rĩĩtwa-inĩ rĩaku Ngai ithe witũ na roho na Jesũ Kristo mwana witũ. Amen. Amen. Rĩu ngwĩciria tũkwonererio harĩa tũgũthiĩ nĩgetha andũ amwe makue andũ a bamĩrĩ tũmetĩkĩrĩtie no moe ithandũkũ, na ithuĩ andũ a kanitha tũtongorie tũthiĩte tũkĩinaga rwĩmbo nginya tũrĩgĩkinya harĩa tũkũhurũkia maitũ, na ũhoro ũcio nĩ ũgũgĩkorwo wĩ mwega. Mwathani arogocwo. No nĩ ngwendaga ũthomere mũrũ wa ithe witũ kiugo kĩnini kĩrĩ thĩinĩ wa Ayubu 14 mũhari wa mbere na wa kerĩ, nĩgetha tũthiĩte. Mwathani arogocwo. Mathiko angĩkorwo gũkire mathiko nĩ twĩtĩkĩrĩtie mũndũ wothe gũikia tĩĩri, gũtirĩ mũndũ tũkũgiria gũikia tĩĩri ũngĩkorwo nĩ ũkwenda. No ũngĩigua andũ ũkwenda rĩ, nĩ tũkũrekereria wĩra mũritũ, tondũ tũngĩkĩrekereria andũ arĩa megũikia tĩĩri maikie marĩa wiki nĩ megũkorwo mena wĩra mũritũ. Mwathani arogocwo. Ũngĩtĩkĩra tũnyitanĩre nawe nĩ hegũkorwo he hega. Reke tũthomere ibuku rĩu. Tũthome nĩ Ayubu 14 gũkũrutia hau kĩambĩrĩria. Mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũkarĩ, aikaraga o matukũ manyinyi, namo makaiyũra mĩtangĩko. Atumũkaga ta kĩro, agacoka agatuo. Ahĩtũkaga na ihenya ta kĩĩruru, na ndangĩkindĩria. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Mũndũ mũciare we waciarirwo, ona nĩkĩo guoto kĩoya kũrinwo tũinaga kwĩ mĩthenya ĩrĩ mĩnene, wa gũciarwo na wa gũkua. No tũkerwo wĩtigĩre ũcio wa gũkua, nĩ gũkorwo wakorwo na mehia ndũgatĩra gũkua wĩri, no ihinda rĩrĩ nĩ rĩega tondũ wĩ muoyo, na no ũigue na no ũgarũrũke ũtigane na mĩthiĩre yaku mĩũru, ũthiĩ na mĩthiĩre mĩega, tondũ Jesũ okire kũhonokia ona gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte. Rĩu tũnirwo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na tuoerwo ithandũkũ. Andũ a bamĩrĩ twĩtĩkĩrĩtie no muoe ithandũkũ, na arĩa ona andũ a kanitha mũndũ ũngĩkorwo arĩ na hinya ende gũteithĩrĩria, gũtirĩ mũndũ mũgirĩrĩrie gũteithĩrĩria wĩra ũyũ. Yekore bũrũri mwema